Thikũ ya kerĩ kuma mũtaratara wa kandi ya kwamũkĩra motungata ma ũrigiti ya NHIF gũthamĩrio mũbango-inĩ mwerũ wa SHA, arwaru no mathiĩte na mbere na kũgagaya kumana na wagi wa motungata ma ũrigiti. Arwaru na makĩria arĩa maramatha motungata ma dialysis hamwe na motungata ma cancer matarĩirie gũkinyĩria ũmũthĩ motungata macio matikũrũgamagĩrĩrwo nĩ mũbango wa SHA ona thengia wa gũkorwo kandi ya NHIF nĩ ĩratangĩkagĩra maũndũ macio. Kũringana na amwe a arĩa twaranĩirie nao matarĩirie mahinyĩrĩirio kũrĩhĩra mũigana wa ciringi 9,500 nĩguo mahote kwamũkĩra ũtungata wa dialysis, mũigana ũrĩa namba nene ĩtarĩirie nĩĩremereirwo kũrĩha amu nĩ ũndũ ũmakorete mateharĩirie. Lab wakaniambia wafanyi na wakanihesabia ile pesa wataka nilipe cash ni shilingi 6,800. Jamani, sasa tutatoa wapi? Si tunategemea tu msaada kutoka kwa mtu, kwa watu, familia hasa wamefika mwisho. Maya mahanĩkĩte ona thengia wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũruta ndũmĩrĩri na kuga akenya othe marĩ na kĩhoto gĩa kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ na gũtirĩ mũrwaru ũbatiĩ gũcokithio atarĩ mũtangĩkĩre. Kama mimi sasa nimelipa mpaka February next year, what will happen to my money? Na tumelipa NHIF, itafanyika nini? Serikali hawajibu hiyo, na wanataka tufanye nini? Kwa sababu kama mimi kesho natakiwa ni dialyze and I don't know what to do. Wameona kifo na macho hivi juu mtoto ananiambia kweli mamu, nitatoboa juu nikikosa leo nikosa Saturday na hizo venye nini yangu creatinine yangu ikikuwa juu juu ni mtoto kuna vitu zingine utaweza unamwambia asikule lakini anakula juu hao watu wa dialysis wamefungiwa chakula mingi. Ona kũrĩ ũguo mĩhang'o ya wĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ wa SHA nĩ ĩtwarithirio na mbere thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi thikũ ya kerĩ kuma mũbango ũyũ wambĩrĩrie mũthenya wa ira. Patients who need dialysis, they're coming for their dialysis. And something which comes in as a new entity or a new body, some challenges will happen here and there. But preferably, we'll have all these recommendation as we go by. No people who will get sick. That money can be used to improve on the services, can improve on the infrastructure, and all the other services within that level. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.